Nĩ wadi ya Waralal, Kauntĩ ya Samburu, na kũrĩa arĩmi matiganĩte maraheagwo mbũri cia iria, o mũrĩmi agĩtitikana na mbũri yake, ndeto ĩrĩa maamũkĩrĩte na gĩkeno kĩnene. Mimi ni moja ya walemavu na nikapata hiyo msaada. Kwa hivyo ninashukuru katikati ya watu tu, hata walemavu wamekuwa beneficiaries ya hii mradi ya kupatiwa hizi mbuzi tuweze kujisaidia na kujifaidisha maisha yetu ya baadaye. Na by the way, hii ni ku-eradicate poverty, kwa sababu once niko na hii mbuzi mi, hakuna umasikini kwangu. Mtu mwenye atakuja hata jirani atapata sasa chai ya maziwa. They are of higher quality, hybrid. They have a lot of milk, actually, and you even the way of taking care of it is zero feeding. You don't take them to field like the rest, but this one is just within the compound. Kũringana na Benedict Lentumunai, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩmi mwena ũyũ, nĩ megũthiĩ na mbere na kũmathomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mbũri cia iria. We will do also monitoring of these goats, see whether people are selling, see whether they are handling very well. And then we will also provide extension services because of the diseases and those things. Sijawahi fuga hizo mbuzi, sijawahi fuga ng'ombe, lakini saizi kwa sababu ya hiyo training mimi niko tayari kuwa na mbuzi so that mimi nisiweze kuwa mtu wa kubeg ama kutafuta maybe pity kwa watu. Mũtaratara ũyũ ũrerĩgĩrĩrwo kũhũthĩra ciringi mirioni 3 na worotereirie kwarahũra thoko ya iria rĩa mbũri kaũntĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.